Kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga na ũgatũthikĩrĩria. Message ĩrĩa ĩnjũkĩririe na ĩrĩa ngorire ĩ ya mbere thimũ-inĩ nĩ cia mĩrimũ. Audio iria thikĩrĩirie ci cia mbere nĩ cia mĩrimũ. Mbica iria ndũngirwo nĩcio nĩ cia andũ arĩa marwarĩte. Na ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũnjĩrire na mũgambo mũnene nĩwe ũhonanagia. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ciama iria ũkũringa. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ũhonoki ũrĩa ũkũhonokania. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na kũhonania kũrĩa ũkũhonania. Tũtirĩ ciama tũkũringa cia maheni atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ kiugo gĩaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ndamanengerana moko-inĩ maku. Ndanengerana ciana ciao moko-inĩ maku. Angĩ nĩ ndũmĩirwo marĩtwa mao na angĩ nditũmĩirwo. Ndanengerana marĩtwa ma athuri arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndanengerana marĩtwa ma atumia arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndaneana marĩtwa ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa ndĩna marĩtwa mao na arĩa itarĩ namo. Njũĩ nĩ ũhonanagia. Njũĩ nĩ ũcokagia muoyo. Ndagarũra riboti cia mandagĩtarĩ. Nĩ ndagarũra riboti ici. Nĩ kũrĩ ciana icoketio ICU nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Angĩ njĩrirwo maragũire na bikibiki marĩ o mabũrũri-inĩ ma na nja. Na nĩ matihangĩtio mũno na angĩ me ICU. Ndamaruta ndakanja roho wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa wonje. Na andũ aya nĩ megwĩkĩra ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Ũhũthagĩra ũrĩa ũkwenda ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngakena nĩ ũhũthĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, na ngakena nĩ ũtugi waku. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Ũnjĩrĩte thĩinĩ wa Mathayo ikũmi atĩ nĩ ũhete hinya wa kũhonania. Ũguo nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũhonania. Kũgerera nguraro-inĩ cia mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ahũrirwo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya na ũhotani nĩ waku Ngai, na ngetĩkia thayũ nĩ waku Mwathani. Mũrĩithi mwega we ũrũaga mbara citũ cia mĩrimũ, rũa mbara ici cia mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ witũ. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndoigĩrĩria roho wothe wa mĩrimũ. Ndoigĩrĩria roho wothe wa thĩna wa mwĩrĩ ũyũ. Ndamũra mũtumia ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe warahũranaga. Nĩ nyonete ũkĩhoneria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete tũgĩthaithana na ũgathaithĩka. Nĩ nyonete tũgĩkwarĩria na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ nyonete ũgĩtwĩtĩka twagwĩta. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩguĩ yothe ĩngĩerekerio kũrĩ andũ aya nĩ ndamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ingiuma gũkũ icoke mĩciĩ-inĩ ya andũ aya, ndahitha mĩciĩ yanyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha nyũmba cianyu na thakame theru ya gatũrũme. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirit nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikara wĩiguĩte, ikara wĩiguĩte we wĩ kanitha-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online, mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ ũndũ mwerũ Roho wa Ngai areka. Wonjia ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Wathe ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Mũrimũ ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai mwene thayũ. Wĩ Ngai wĩtwaranaga na andũ aku. Twaiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndathĩrĩria roho waku ũigue kũrĩ andũ aku memenye na metaũkwo. Roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndwĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia mĩrimũ itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia wonje itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, itigũcoka kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Roho wakwa arahũrana nĩ waku, arahũra arĩa othe arwaru. Roho wa gũkĩria nĩ waku, ũkĩria arĩa othe arwaru. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti, arĩa hinyaru nĩ wĩa moĩ mekĩre hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aya, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, nĩ ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we mũrĩithi mwega. Matangari marĩa andũ aya mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndamahumba nguo njerũ ya ũhonokio. Makũnia ma mĩrimũ, makũnia ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Ndathengia makũnia ma mĩrimũ, ndekĩra makũnia mega ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kanitha hoyai na hinya, thaithai Ngai, ĩtanai kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai kũrĩ ũndũ mwerũ areka. Nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matigire arwaru ao mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkora andũ ao nĩ mokĩrire na marĩa na manyua na mahota gwĩthamba na kwĩhumba nguo. Nĩ kũrĩ andũ megũkora akũrũ ao mena hinya, aciari ao na marĩ akũrũ mena hinya. Nĩ kũrĩ andũ megũkinya mĩciĩ makore ciana ciao ciĩ honu. Thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũrĩithi mwega, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene thayũ. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, marwarĩtie andũ ao na marwarĩte, ndaria kũhona. Arĩa marĩ TV-inĩ, nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gwathĩka. We watũmwo marahũre, marute itanda-inĩ ici, makinyũkithie ikinya gwa ikinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika wa Ngai ũyũ warekererio acere itanda-inĩ ici, acere mathibitarĩ-inĩ maya, anyite andũ a Ngai guoko na amokĩrie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũkĩnina no tũmanaga kũgerera kũrĩ araika, kĩneana ndũmĩrĩri ũneanaga kũrĩ araika. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩna wa andũ aya nĩ wathira, ruo rwa andũ aya nĩ rwathira. Nĩ mwehererio mĩrimũ yanyu, nĩ mwehererio mathĩna manyu, nĩ mwehererio wonje, nĩ mwehererio mĩrimũ. Mĩrimũ ya kansa nĩ yathira, mĩrimũ ya diabetes nĩ yathira. Ngai nĩ arekereria kũhonania, Ngai nĩ arekereria hinya wake, Ngai nĩ arekereria ũhoti wake. Amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũtorania wa Ngai, amũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ iria iharĩrĩirio kuma kusimu, ikuũ cia mĩrimũ ya ndĩra na ndwari ciothe nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũrimũ ũcio wa arthritis, mũrimũ ũcio wa asthma, mũrimũ wa high blood pressure, yothe nĩ twamĩkanja. Mĩrimũ ya wonje, kunĩkanga mahĩndĩ na mĩtino ya barabara, twagwĩtĩria ũgima waku wa mwĩrĩ. Arĩa othe marĩ ICU nĩ ndamarahũra thĩ ĩno yothe ya Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ndamarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The mighty name of Jesus. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũmenyereire ona akahotanĩra. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wega wa matu-inĩ? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo wega na ndatinda ndĩna thayũ na gĩkeno gĩa Ithe witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, tũnyitanĩre mahoya ma ngwatanĩro ũrĩ o harĩa ũrĩ na niĩ ndĩ o harĩa ndĩ, nĩgetha tũrie rũtha Ngai etĩkĩrie gũkorwo tũrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩake, etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tondũ wĩtagwo Ngai. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, o na maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, o na ndirĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndĩ mwagĩrĩru thakame-inĩ ya Gatũrũme, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩno theru ya Gatũrũme, ndatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ĩno theru. Ĩno ĩkoretwo ĩrĩ o njigũ mũtharaba-inĩ, na ĩno ĩtigĩrĩtwo thĩ ĩno yothe na ĩkahotana matu-inĩ. Ciũmbe inya iria i muoyo ciagarũrĩirwo rwĩmbo nĩ tondũ wa ũhotani wa Jesu Kristo. Makĩina rwĩmbo rwerũ nĩguo kiugo gĩaku kiugaga, makiuga ti-itherũ ũyũ nĩagĩrĩire, we wĩ mwagĩrĩru. Tũiga onawe wĩ mwagĩrĩru Ngai, tũiga ona ithuĩ wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũtũhithaga ndundu, nĩ waragia na ithuĩ na njĩra itiganĩte. Na rĩu Ngai nĩ watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aria na ithuĩ na njĩra ya kiugo gĩaku, nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku. Nĩ wega ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore, arĩa me mathibitarĩ maririkane, no marute kuo marĩ ahonu. Arĩa mathĩrĩirio wonje matikuonja, arĩa mathĩrĩirio gũthira matigũthira, arĩa mathĩrĩirio kũũrwo nĩ meciria matikũũrwo nĩ meciria, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, na hinya na thayũ wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayure njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayure njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ igĩe hamwe na inyuĩ, na twĩhoke Ngai mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Watinda atĩa we kũrĩa watinda, na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ aya nĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku, mũtigane nao o ũguo. Andũ ahonoku nĩ metagĩrĩra kwaga adivati kĩrĩa-inĩ. Mũtigane nao o ũguo, mũtikamorie kĩũria. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa harĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ hinya wa Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na nĩ ndatinda ngenetio nĩ Ngai mũno, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndatinda no nyuma njatha-inĩ, na no gũkĩrĩ na andũ tũkĩonanire nao ageni mũno, na ndagĩkena mũno mũno nĩ gũtũngana na Benedicta Ndegwa, na Ngai akũrathime mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre. Na ndona wĩna riri wa Ngai, na ndona wĩ mũthaka wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ũguo Benedicta Ndegwa Ngai akũrathime nĩ kũnjerera na gũka kĩgongona-inĩ nĩgetha tũgĩcokie ngatho. Na arĩa othe macerire thutha wake Ngai amũrathime, arĩa moka oro rĩu mathaa ma hwaĩ-inĩ Ngai amũrathime, na wĩra ũrĩa wothe ũrutĩkĩte ũrutĩkĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ngenaga ndamuona, na ngaigua ndagoca Ngai mũno, tondũ ũhoro wa andũ kũmenyanĩra rĩera-inĩ, kwaranĩria, gũcokanĩria, tũgacoka tũgacarania, ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa kuonania kũrĩ wĩra mũrutĩku thĩinĩ witũ. Na kanitha ũyũ ndamwĩrire nĩ kanitha ũrĩa ũrĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩ kanitha ũrĩa ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, na nĩ kanitha ũrĩa ũtarĩ chairman mũtongu kana treasurer mũtongu. Twaragia kiugo kĩa Ngai tũtoaine, tũkamenyithanio nĩ mĩtambo, tũkamenyithanio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũkaheana itĩo na tũgatuĩka a gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa nyonete andũ acio mokĩte, na nĩ nyendaga kũmanyita ũgeni wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Na ihinda no rĩgũkinya onawe tũtamenyanĩte tũmenyane, na onawe ũtarĩ wacera njatha-inĩ ũcere njatha-inĩ. Nĩ wega gũkaga kuona kĩhumo kĩanyu, na kĩhumo nĩ gĩtĩagwo mũciari, ona angĩhunyũka nĩ mũciari, na ndanyararagwo na ndairagwo. Na arĩa mairaga mũciari na manyararaga mũciari mati-succeedaga mũtũrĩre-inĩ wao, nĩ mageragĩra ruo-inĩ. Na ũguo noguo ona thĩ ya kĩroho ĩhana, ũngĩnyarara mũciari ũkuaga o kama kawaida, na ũgathatia maũndũ maku maingĩ. Na nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ogĩ na tũrĩ andũ athomithie, Na nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai, reke tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na nĩ ngenaga ndona, ndĩciragia rĩngĩ tuonana ndũkũnina ũhoro. Ta rĩu ngwĩciragia Benedicta Ndegwa ndekũnina ũhoro, no ndararia mũno. Na ũrĩa mwaragia haha ta God child, okire akĩaria ndagĩka ĩmwe, ũhoro ũgĩthira. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya na nĩguo marearia mĩtambo-inĩ rĩ, kaĩ makira? Bwana asifiwe sana. No nĩ andũ a Ngai matirĩ maũndũ maingĩ. Andũ a Ngai matirĩ maũndũ maingĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ndĩretĩkia ona inyuĩ no tũgũtũngana. Ona arĩa me njĩra magĩũka, nĩ harĩ andũ me njĩra magĩũka kuma UK, nĩ harĩ andũ me njĩra magĩũka kuma Germany, arĩa manjĩrĩte, na nĩ harĩ andũ atatũ maroka kuma America, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ njũĩ mũkaga nĩ tondũ wa wendo, mũkaga mwĩnyihĩtie, tũkenyihanĩria, tũgathathaiya Ngai, tũkambararia Ngai, na tũkanenehia Ngai mũno. Ũguo mwĩ karibu sana. Na acio othe tũhoete nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo, na harĩ andũ a Dubai megũka, ndĩna andũ erĩ kuma Dubai megũka, na Ngai amũrathime mũno. Na nĩ njũĩ ihinda rĩakinya Ngai nĩ ekũmũhe kanya na kamweke nĩgetha mũgerere Theophilus Church na mũigue mũiganĩire na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Woka nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ, ũigue kana ũrĩa wĩragwo nĩguo kana ũrĩa kwĩragwo nĩguo, utajijulia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩmenyera maũndũ na Ngai nĩ egũgũtongoria. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na tũrĩ thĩinĩ wa mũraika wa gatano, na nĩ twaririe hanini thĩinĩ wa raini ya 11 ũhoro wa andũ kũruma Ngai wa igũrũ, na tũkĩona nĩ tũkoragwo tũkĩmũk Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩruma Ngai na njĩra itiganĩte, na nĩ tũkoragwo tũgĩka maũndũ matekũgocithia Ngai witũ, na ĩgakorwo arĩ o njĩra ĩmwe ya kũruma Ngai. Nĩ tũkoragwo tũkĩruma Ngai direct, na andũ manaruma Ngai direct, nao magathira, matitũraga. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria. He mũndũ ũngenagia mũno, mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra rũrĩmĩ rwake. He mũndũ ũthaithanagĩrĩra mũno, mũndũ ũrĩa wĩnyihagĩria Ngai. Andũ aya kũruma Ngai, tigai kuma na thutha nao. Andũ a kũnyũrũria Ngai, tigai kuma na thutha nao. Mũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro ĩno yakwa nĩ mũndũ wambararagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũtũgagĩria Ngai. Tigai maũndũ ma ũndũire. Andũ a Ngai arahũkai. Rũmĩrĩrai kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli. Na Ngai ndakanyitithanio na ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ ndakae kũnyitithanio na ũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ nĩ marumĩte Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ kũrĩ marumaga Ngai nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ. Magakĩũria kaĩ Ngai ũyũ agĩthiĩte kũ? Githĩ tũtiguaga nĩ ahonanagia, ndagĩtũhonie. Githĩ tũtiguaga Ngai ũyũ nĩ arathimanaga, nĩkĩ atatũrathimaga ithuĩ kaĩ tũtaiguaga, kaĩ atatũiguaga, sorry. Ka Ngai ũyũ akĩrĩ kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera rũrĩmĩ rwaku, menyerera rũrĩmĩ rwaku. He mũthuri ũmwe wanjĩrire Ngai ndarĩ na Ngai ndarĩ na meciria makwa, ona ndarĩ ũndũ aranjĩciria ona atĩa. Ngai ndanjĩciragia. Rĩu ta mũthuri nĩ ũremirwo nĩ kũrĩha nyũmba, na nĩ njũĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, nĩ nemirwo nĩ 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 nemirwo nĩ kũhe ciana irio, nĩ nemirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa manjagĩrĩire. Akĩnjĩra Ngai witũ ndandirikanaga na ndanjĩciragia. Ũyũ wĩtaga Ngai, ngĩrora ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, ngĩmwĩra Ngai ndangĩkũigua ũkĩmenya ndagwĩciragia. Nĩ ndabocirwo kũruta wĩra warĩ mũritũ kahora nginya ngĩtũma mũthuri ũcio amenye Ngai nĩ amwendete na nĩ amwĩciragia. Na ngĩmwĩra rĩu nĩ ũndũ wa gũtamũka ciugo icio no imumanie. Ĩ Ngai ũyũ ndanjĩciragia, Ngai ũyũ ndanyendete, agaga kũnjĩciria nĩkĩ? No niĩ agaga gwĩciria thĩ ng'ima. Kwĩ ruo ruonekaga na kũrĩ ruo rũtonekaga. Ũguo ironda, ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa ironda, ndĩrona kwĩna ironda igĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩronda kĩroneka kĩronda, na kĩronda kĩngĩ kĩ ruo gĩ thĩiniĩ mũno, gĩtũmaga andũ manyũrũrie Ngai. Na ironda ici tiwe wa mbere kũgĩa, cianagĩo nĩ andũ a Ngai a tene. Na matiarumire Ngai, na matianyũrũririe Ngai. Mwathani arogocwo. Cianagĩo nĩ andũ a Ngai a tene. No gũtirĩ mũndũ watirikire Ngai. Rĩu tondũ nĩ woiga gũtirĩ Ngai rĩ, na nĩ woiga Ngai ndaragũteithia rĩ, nĩkĩo ũroiga gũtirĩ Ngai rĩ? Na nginya ũkiuma haha ũkĩhĩngwo ũgĩtengemana wambagia gwĩta Ngai ũcio rĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrũmĩrĩra andũ arĩa mena ruo rwa ironda makaruma Ngai. Maũndũ ma kũruma Ngai nĩ maingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Shadraka na Mishaki na Abednego rĩ, matiarĩ na right ya kũruma Ngai. Morie atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai witũ akĩrĩ kũ? Ta maka mwaki ũrĩa ũrakio nĩ tondũ witũ. Rĩu ithuĩ hwainĩ tũgũkorwo tũkuĩte? Tũgũkorwo twĩ nyama? Rĩu me handũ aitũ tũmoigĩre ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maraigua nginya mũgambo wa mũthamaki ũkiuga mwaki wongererwo maita mũgwanja, na ngũ icio ciongererwo maita maingĩ, na ciethwo iria nyũmũ. Nyonaga ta methaga cia mĩtĩ ya mĩkĩma na mĩkindũri, mwaki ũrĩa ũtahoraga, na mĩthandũkũ. Na nĩ maraigua mwaki ũyũ ũrakio nĩ tondũ witũ, ĩĩ, nĩgetha tũrume Ngai. Tũtikũruma Ngai, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Atamaka mũthamaki nĩ aria, oiga atĩa? Metereire any new development kuma he mũthamaki, ĩrĩa yonekire nĩ ya kuga ongerera mwaki ũyũ maita mũgwanja. Kwĩna ũndũ mwerũ wonekete kuma kwĩ mũthamaki? Kwĩna ũndũ mũthamaki arĩtie? Is there any new development? Marũa maitũ nĩ macenjie, ti macenjie. Kwanja oiga atĩrĩrĩ na kamero, mwaki wongererwo maita mũgwanja. Mwaki ũyũ nĩ wongererwo maita mũgwanja. Hei. Ĩtanjĩra tocha ĩyo nĩ tocha ĩrĩkũ. Rũrũ nĩ ruo, nĩ kĩronda kĩngĩtũma ũrume Ngai, kĩanatũma ũrume Ngai. Nĩ ihinda rĩa kugũkwo. Onawe wanaria mĩario ĩ ruo. Niĩ tondũ ngĩamũrwo ndamũrĩtwo ndĩtwo nĩ ndutu mũno o itũra rĩrĩ ndĩ. Ndutu cia biũ iria ũiguaga atĩ nĩ ndutu thaka itarĩ na thithi. Ndutu cia kũrĩa igakũrĩa mũgongo. He mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ woririe atĩrĩrĩ, kaĩ andũ a Indi mahanaga atĩa? Andũ a independent mahanaga atĩa? Mararorire itũra igima, marona no ndutu megũthura, no ndutu megũitĩrĩria maguta. Na ndutu citirĩ handabu, inyitaga mwĩthũa nginya ũgĩcũkũra gũcũkũra kwa rũcinĩ. Ũkiuga na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru, mwĩthũa ũgoka wa magũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ akĩaria, kaĩ andũ a independent ya gathanjĩ ĩno ya mahanaga atĩa? Mararorire bũrũri mũgima, kwanja oigire bũrũri mũgima, itũra igima. Marona ndutu nĩcio ikũrũgama harĩa ũguo kĩgongona-inĩ ihunjĩrie andũ. Na no cio ici ndutu icio. Ngai akĩmũrumĩra rũciaro. Nginya ciana ciarĩ njũgĩ ikĩambĩrĩria gũkĩga. Nginya onao makĩambĩrĩria kũrita mena mũka. Ũndũ ũtarĩ woneka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũtarĩ woneka. Na andũ matiaria, niĩ ndokire kũmenya rĩta. Ona ndakĩgimara, ndathiĩ ngĩkũraga kĩroho, ũkamenya haiya, nĩkĩo gwathire ona. Ngai ndanyũrũragio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ ndanyũrũragio. Na ndũkanarume Ngai. Tension ĩrĩa yarĩ na Shadraka na Meshaki na Abednego yamatwarire harĩ mũthamaki. Makĩmwĩra nĩ tuoka mũthamaki, tũkwĩre rĩu ona ũngĩongerera makinya maita 21 tũtiramaka. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ona angĩaga gũtũhonokia icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, Ngai ciaku tũticiũĩ. Ngai ciaku tũtigũcinamĩrĩra. Ta reke ngwĩre, na nĩho ndĩrenda ũcoke na meciria na thutha. Kũrĩ andũ manaruma mĩciĩ yanyu. Atumia, athuri, makaruma mũciĩ wanyu. Ĩ rĩu kũrĩa rĩ, nĩkĩ kĩega kĩngiuma kuo? Athĩni atheri, andũ matarĩ athomu, ciana itarĩ thomu. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kwa nyina wa ũrĩa? Nĩ kwa nyina wa gĩthirĩ? Kũngiuma kĩ kũu? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa kwa nding'ũri? Nĩkĩ kĩngiuma kuo? Mĩciĩ ĩkarumwo na ĩkorotwo nĩ mathĩna. Na mĩciĩ mĩingĩ yanarumwo na yanorotwo, yanoimwo thĩnjĩri, nĩ mũbatiĩ kũmenyerera mũno. Mũtikanakorwo gũthata kwanyu kwambĩrĩirie gũthata o rĩrĩa muorotire mũciĩ wa ũthĩnjĩri mũtekũmenya kana mũkĩmenyaga. Ĩka ndĩire kĩ ndĩrathigina ũguo andũ a Ngai. Haiya. Gũkũ kwĩna mbura gũkũ. Mwathani arogocwo. Ũkaigua nĩkuo kuima mũhunjia ũrĩa mũnene mũno. Niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndang'ũrĩkirie lecturer ũmwe watũthomithagia ũhoro wa cooperative. Na nĩ twakĩrĩhĩirwo kĩrathi nĩ kambuni, na nĩ hĩndĩ tũratũnganire nake. Ona tũtininĩte mweri. Kuma twatũngana kana tũtininĩte mweri. Na arandirikana. Na tũraria mũno aranjĩra ũndũ ũcio wakwa nĩ wamũmakirie na ũgĩtũma amenye na maka na akĩnjĩkĩra rũri. Mũrĩhĩirwo kĩrathi ũgacoka ũkerwo uge we wendaga gũgatuĩka kĩ na ndiakĩrĩ mwana niĩ. Ũkandĩka wendaga gũgakorwo na nĩguo ndandĩkire. Nyendaga gũgakorwo ndĩ bishop ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ngĩtungata Ngai. Akĩnjũria, John, you are not serious. We are not talking about preaching. Tũrarĩrĩria ũhoro wa management ya cooperative. Please come up na idea. Ngĩba niĩ gũkũ ndirĩ wĩra, gũkũ ndĩ mũgeni. Haiya, nginya kĩthitanga kwĩ mũnene wakwa. Gũgĩtuĩka John rĩ, anga ndarĩ wiki, hena ũndũ ũramũgia. Akĩrwo nĩ ũmwe, ũguo nĩguo oigaga na nĩguo endaga, ndarĩ gũkũ. No ũguo nĩguo na result ciakwa ciandĩkirwo na document ici ciothe iria gũkũ, nĩ ndĩciroraga. Na no twathire gacemina kangĩ kũndũ gwĩtagwo Cusco kũrĩa Upper Hill. Just hau ũguo ũndũ mũchuo hau. Nĩ twathomangĩte nĩ tũrĩ tũ certificate tũigana ũna. Bwana asifiwe sana. Tũ certificate nĩ tũigana ũna. Ona kuo ngĩandĩka the same. Itarakĩogora ũrĩa ndĩroiga. Na rĩu naguo rĩ, andũ rĩ, nĩ mendete mũno thiĩ thukuru. Na no mandwaraga we. Rĩu ndĩrathiĩ kũrutwo ũhoro wa maũndũ marĩa marenda, no niĩ ndĩrathoma maũndũ macio na njĩra ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera kĩheo gĩakwa kĩrĩa hetwo nĩ Ngai gĩtingĩũka kũigĩrĩrwo kĩngĩ igũrũ na ndingĩtĩkĩra. Na magĩkĩnia advice wega, hihi mũndũ na nĩ ahunjagia ĩ, akĩrutaga biacara. Ngĩmera niĩ ndikaruta, ngaruta wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu twatũnganĩra na lecturer ũcio, akĩnyona akĩndengerera mũno. Ngĩrigwo mũthuri ũyũ ndamuonete kũ. Tũkĩaria mũno, akĩndirikania na akĩnjĩra kĩrĩa gĩatũmire nĩ mark, na akĩnjĩra nĩ nguonaga Facebook-inĩ na ngamenya nĩwe. Twathomithagia tũkĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno, no we woigire ũrenda ũrĩa wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanate muoroto. Niĩ ndingĩte muoroto. Na ndigũmagĩra, na ndigũcindana na andũ. Kĩandũ kũrũgarũga marũgarũge. Bwana asifiwe sana. No wĩra ũyũ ngũũruta ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na ngwĩre ndũkanarume Ngai ũyũ, ndũkananyũrũrie Ngai. Korwo hereirwo mũciĩ kwa mũndũ kana nĩ kambuni ya mũndũ, niĩ kwanja ingĩabutirwo tene tondũ ndĩ mũng'athia. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ mũrũrũ. Niĩ ndũngĩngia, ũcio ũkanisumbua. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũkanisumbua. Tondũ ndinamagĩrĩra Ngai ya mũndũ, nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we, na ndikaruma Ngai. Na ndikaga kwĩra kĩrĩndĩ tũtikũhoya mĩhianano, na tũtikũruma Ngai witũ, tũtikũnyũrũria Ngai witũ. Andũ manekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo manarumwo, mananyũrũrio. No ũgĩkorwo we kwanyu gũkinyũrũrio nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa mwĩnaguo, kwanyũrũragio mũciĩ wa thĩnjĩri. Angĩkorwo Gideoni e mũgũnda-inĩ aroneka ta njamba-rĩ, ona inyuĩ mũkĩrĩmia mabuti kũrĩa mwanarĩmia, mũkĩnyũrũrio nĩ acio mwarĩmagĩria mabuti, mũkĩnyũrũrio nĩ acio mwenjagĩra marima. Ririkana manyũrũririe mũndũ wa Ngai. Na nĩndĩrageretie gũthiũrũrũka na meciria itũra rĩrĩ na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kwamba kũnjokia iganjo. Ngarora mũndũ wanaria ũru igũrũ rĩakwa, tondũ kwĩ hĩndĩ gwathondeketwo yuthi ya kũrangĩra ũtukũ atĩ nĩ kũraiywo mũno, na athuri makĩnyitana makiuga nĩ theraga mũno no nganjiaga ndimenyekaga ũrĩa njĩkaga. Ona rĩu ũguo ti hĩndĩ tũbara tũu twambĩrĩria, mũndũ ndamenyekaga ũrĩa aikaraga. Ĩ nĩ mũĩ mũndũ wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Cibũ o ũrĩa ndanamũhe karũgano akiuga ĩhĩ, aca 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 aca, gĩthirĩ ti mũici, ũcio ti mũici. Ndandĩkĩtwo listi-inĩ ya arĩa maiyaga. Na nĩ ndaregire kuma kũrangĩra itonga. Kwĩ hĩndĩ kwarangagĩrwo nĩ anake na athuri, ngĩmera niĩ ndikuma na ndikoima, tondũ thomaga maandĩko. Tiga Jehova amenyereire itũra, mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Na macio nĩmo maandĩko marĩa ndamaheire. Hĩndĩ ĩyo my father arĩ muoyo akĩnjĩra, ĩhĩ tondũ andũ aya nĩ magwĩciragia ũru rĩ, thiĩ ũrangĩre rĩmwe. Ngĩmera ndikũrangĩra ngũkũ cia itonga itikaiywo na ndirĩ. Ũcio wĩra ndikũruta. Ndikũrangĩra ng'ombe cia itonga citikaiywo na ndirĩ. Ndiarangĩrire mũthenya ona ũmwe. Na niĩ matũraga manjethaga atĩ harĩa magatũngana na niĩ ndukĩrĩirwo, makanjĩkĩra iboko ndore na hamwe. Matiaimire manyonete. Rĩrĩa twatũnganire nao me barabara, twatũnganire nao rĩrĩ na gakari. Ngĩmahũrĩra honi ngĩcoka Nairobi. Ndoimire gĩcagi kĩu. Ndũgakue ngoro na ndũkage kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, no ndũkaũrume na ndũkaworote. Bwana asifiwe sana. Makiuga mwanake ũyũ ndakoragwo e mwega, ndarenda ũhoro wa athuri, ndarenda kũrangĩra, ndarenda ũhoro wa ithe. Ngiuga ndikarangĩra, no ũguo nĩguo ndoigire, ndikarangĩra itonga, ngũkũ ciao itikaiywo, na andũ arĩa andĩke mararoka makambuni atĩ makome na thayũ, atĩ nĩ marĩtũgũragĩra cai na indathi. We ndũgetĩkĩre gũkuo wana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoraga andũ arĩa ma na moku mĩciĩ ĩrĩa ĩna mathĩna mũno, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩmerete mbeũ cia ũthĩnjĩri. Ũrore andũ acio wega onawe, ũkunye mahiga ũgakira. Ũrore andũ arĩa manathiĩra your brother, tondũ nĩ ainaga mũno yuthi-inĩ na nĩ ahoithagia mũno. Ũrore arĩa mamuorotire na rĩu nĩ mũhunjia mũnene, your sister taguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maũndũ ma kũruma Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ maũndũ manene monekaga na mangĩ matonekaga, na Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndikanakorwo ona niĩ ndanona Ngai wakwa taikarire, ndanona Ngai wakwa tacereirwo, ndanoria hihi itekũmenya kana ngĩmenyaga kaĩ Ngai wakwa akĩrĩ kũ. Kwaya gũkorwo ndanaruma Ngai ũyũ na ngoro. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arutagĩra ciana ciake magongona. Amarutagĩra magongona atĩ matigakorwo hihi maya gũkorwo nĩ marumire Ngai, maya gũkorwo hihi, Bwana asifiwe sana, nĩ manyũrũrithie Ngai rĩrĩa matũnganĩte mararĩa na maranyua, rĩrĩa matũnganĩte ciathĩ-inĩ ciao na thikũ-inĩ ciao cia gũ celebrate gũciarwo kwao, Nake agathiĩ keheri-inĩ akamarutĩra igongona. Akera Ngai, ririkana ciana ici. Nĩ ndahera, mangĩkorwo nĩ makũrumĩte, mangĩkorwo nĩ makwĩhĩtie, Ngai maririkane. Nĩ ũbatiĩ gũkoragwo ũgĩthiĩ keheri-inĩ, ũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgathaitha Ngai ũkera ndirikanĩra rũciaro rwakwa, rũtikanakorwo rwana kũruma itoĩ, rũtikanakorwo rwana kũnyũrũria itoĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na thayũ wa Ngai ũrogĩa ngoro-inĩ yaku, ndũkanagĩe na ũndũ wa gũtũma ũrume Ngai, na ndũkanacenjanie Ngai waku, tondũ andũ aingĩ nĩ macenjanĩtie Ngai. Na ndĩrakorire no njĩra ĩmwe ya kũruma Ngai, kũnyũrũria Ngai na njĩra ya mehia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Thakame ya Jesu witũ rekei ĩtũthambie na ĩtũtherie. Haleluya. Ũguo ũhoro wa kũruma Ngai nĩ ngwenda ũtaũkwo na njĩra icio, na njĩra itiganĩte. Na ũrore ũnyinyi-inĩ waku, andũ arĩa managũthinĩkania, andũ arĩa manakwendera ũru, na ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩwe ũraheana kiugo kĩa Ngai itũũra-inĩ, nĩwe ũraheana kiugo kĩa Ngai marendio-inĩ, ma-TV-inĩ, nĩwe ũraheana kiugo kĩa Ngai kũndũ gũtiganĩte, makanitha-inĩ, nĩwe wĩna kanitha, no wanathinĩkanio. Andũ acio manaria ũru igũrũ rĩa mũciĩ wanyu, ũrũthĩrĩrie ũguo na maitho, ũrũthĩrĩrie, ũrũthĩrĩrie. Andũ arĩa manamũherithia, andũ arĩa manamũgerithia ngero, andũ arĩa manamũteng'eria. Nũĩ, angĩkorwo Gideoni onekirie njamba akĩgucia mũraũ rĩ, na akĩgetha ngano kana agĩcimba rĩ, na arĩ mwanake mũnyinyi rĩ, Ngai akĩmuona rĩ, onawe wonekire wĩ njamba wĩ tene, tene mũno. Ũguo Ngai ambĩrĩirie kũrũĩrĩra maguta make tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtũnganaga rĩmwe, he hĩndĩ ĩmwe tũratũnganire na mũthuri ũrĩa warĩ chairman, ũrĩa warũgamagĩrĩra youth ĩyo, na mwanake ũrĩa wakĩrĩ chairman wa youth. Ndamũria, ĩ no mũrangĩraga ũtukũ andũ a Ngai? Magatheka mũno. We githĩ ndwatwĩrire tiga Jehova amenyereire itũũra, ona ithuĩ nĩ twataũkirwo, tũkĩona tũtige ũrimũ, tũkĩona tiga Jehova amenyereire itũũra rĩ, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. No gũgĩgĩtuĩka nĩ guoya, gwatuĩkire nĩ guoya ndĩ, nĩkĩo ndĩraheana kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ona angĩgĩkũhe guoya rĩ, ona ũngĩkĩgĩa na guoya rĩ, na ũgĩe na ũtaũku wa Roho Mũtheru rĩ, guoya kĩrĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũruma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ kwĩ hĩndĩ ũũ maandĩko maroiga, tondũ tũtikinyĩte ũndũ-inĩ ũyũ, andũ makahoyaga gĩkuũ, nakĩo gĩkuũ gĩkamarega. Na nĩ waririkana nĩ tũthomete ũhoro ũcio. Gĩkuũ, wathiĩ kuoya mũkanda wĩite, ũgakwĩra haiya, brother, ihinda rĩakwa rĩathirire rĩa kũita andũ. Wathiĩ kwĩikia iria rĩgagũtahĩka rĩgakwĩra no, the time is over. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maruo marĩa andũ maraigua na marĩa menamo, ruo rũrĩa we wĩ naruo, ndũkarume Ngai nĩ tondũ wa ruo. Haha ti ng'ang'a ngĩikũrũka ũguo, nĩ twatũnganire na mũthuri ũmwe akĩndũgamia. Mũthuri mũkũrũ wĩna gĩko kĩega. Nĩũĩ mũndũ wĩna gĩko ti kaingĩ arũgamagĩrwo. Gĩko kĩega, gĩko we ũrona mũthuri ũcio ena gĩko. Mũthuri ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku. Roho wa Ngai ũkĩndeithia, ũkĩnjĩra rũgama. Ngĩrũgama. Atanaingĩra ngari akĩgiria maithori. Akĩnjĩra ndikuga nĩ ũkũngua tondũ wa ũguo ũhana. Na ndũnamaindi nyingĩrie ngari yaku ndoro na nĩ theru mũno. Ngĩreka arie, ngĩmũria wĩtagwo atĩa? Akĩnjĩra. Niĩ ona ndiamwĩrire rĩtwa. Akĩnjĩra Ngai akũrathime tondũ wa kũnduta haha na harĩa ũkũnjiga wanjigĩra kĩrigiti nĩ hega, harĩa ũkũnjiga ona wanjigĩra ndathiĩ thibitarĩ Kiambu. Na ndagĩtarĩ nĩ ng'omu na mũtumia wakwa ena cancer ya nyondo cierĩ. Ngĩrigwo Ngai rĩu rĩ, nĩkĩ ũkũnjĩraga ndũgame nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ waku? Akĩnjĩra mũtumia wakwa aiguĩte ruo na tũrĩ ahonoki, no nginya niĩ ona niĩ mwenyewe ngona ta gũtarĩ Ngai. Ti niĩ ndĩna ruo, gũtirĩ ndagĩtarĩ. Reke ngũigĩre hau mũrango-inĩ wa thibitarĩ. Tũkĩingĩra, mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra, hoera mũthuri ũyũ na ũhoere mũtumia wake, ironda icio nĩ ngũciũmia, niĩ ndĩ Jehova Ngai. Noguo arakwĩra nĩguo. Ngĩmwĩra mũthuri, reke twambe tũige ngari haha kando ĩ, tondũ wanjĩra ndũrĩ mũcerere nĩ gwĩtwo ũgwĩtĩtwo ĩ, twambe tũhoe. Akĩndora, ngĩmwĩra ĩ twambe tũhoe na twĩtĩkie Ngai nĩ ekũgarũrania mũtũrĩre wanyu. Akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩ tũhoe, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, rekei twarie. Ũngĩkorwo wĩna gakari gakĩrĩte type ya Fielder, wonekaga ta ũtarĩ mũhonoku, ona wonekaga ta ũtoĩ kwĩ Ngai, tondũ wonekaga atĩa ta wĩiganĩtie. Kehũthĩre language ĩyo na mũtikangue ũru. Rĩrĩa twaingĩrire twambĩrĩirie kũhoya ngĩhoya mũno, ihoya rĩa ruo mũno, ngĩmũria rĩtwa rĩa mũtumia. Na tondũ nĩ mwene wĩra wathanire rĩ, tondũ nĩ Ngai wathana rĩ, njĩke atĩa? Ngĩhoya, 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 tũkĩrĩkia. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kaĩ wĩ mũtungatĩri? Tondũ wahoya ta bishofu ũngĩtũthikagĩrĩria wa Theophilus, ona nguonete tarĩ we ndacoka ndona tiwe, na twĩroragĩra. Ngĩmenya ndikũmwĩra nĩ niĩ. Ngĩmwĩra oya namba ĩno ya thimũ, ũhũrĩre tondũ nĩwe wetwo nĩ ndagĩtarĩ, wagĩtwo thibitarĩ, ũnjĩre ũrĩa mũtumia ahana igĩkinya thaa thita. Niĩ ndikũĩ, nawe ndũnjũĩ, no ndũkaigue thĩna, ĩyo namba yakwa. Kiugo kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũnyite nĩ atĩ mũtumia wakwa ena ruo, ena ironda, nginya niĩ na ti ndĩ nacio, ngona ta gũtarĩ Ngai. Ruo wa ironda. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai, akĩnjĩra nĩ ndetĩkia, angĩkorwo Ngai no andũmĩre mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Cigĩkinya thaa thita nĩ ndarĩkĩtie tũmaũndũ tũrĩa ndakĩrĩ natuo njetha-inĩ. Mũthuri wakwa akĩhũra thimũ akĩnjĩra, mũthuri, ndinamũhe rĩtwa no namba ndamũheire, na ndarĩ thimũ, nĩ athiĩ ahoya naci kũu. Nĩ twarĩkia na twerwo twambe tũinũke, ambe arorerwo mũciĩ, na nĩ tũretĩkia nĩ ekũhona tondũ nĩ ũtũhoeire, no tũrendaga 4,000 na magana maigana. Akĩnjĩra no Ngai nĩ andeithĩtie, ndĩna ciringi 800 mũhuko ma 50. Mũtumia wakwa kũrĩ andũ mokĩte kũmuona makamũtigĩra 300. Ũguo twĩna 1,000 na kĩndũ. Tũrenda 3,000 anga nake. Ngĩmwĩra reke njũke tondũ nĩ mathaa ma gũkĩingĩra thibitarĩ. Na maya ndigũkĩũrio. Na ngĩthiĩ. Mũthuri ũcio akĩnjĩra ruo nĩ rũnyihanyihire. Ona ndakora nyuĩte gacũrũ. Ndakora ndakinya anjũria nĩ wandehera kĩndũ gĩa kũrĩa na ndararĩaga. Ngĩmenya Ngai nĩ ekĩte. Mwathani arogocwo. Ngĩmenya Ngai ũrĩa ugire nĩ ekũnyihanyihia ruo rũu. Mũthuri ũyũ rĩu agĩtĩkia biũ, akĩnjĩra nĩ ndetĩkia na ndikanegenia Ngai rĩngĩ. Ndigatetia Ngai rĩngĩ na kũrĩa Ngai ngũtetetie nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wakwa ũndekere. Tũgĩkĩrĩkia maũndũ, mũndũ agĩgĩthiĩ na njĩra ciake, tũtikĩrĩ tũragĩcoka kwaria tondũ mũraika atũmagwo once. Mũraika wa Ngai angĩũka akuonie njĩra ndũgatinde ũkĩmũgia, nĩ waigua we. Ndũgatuĩke sumbua harĩ mũraika wa Ngai. Na andũ matirĩ mamenya. Tondũ mũraika wa Ngai okaga agakũnyita guoko, agakũrũgia mũkĩra, na agakuonereria njĩra ũkambĩrĩria gũthiĩ. Ti wakinya harĩa rũgongo wambĩrĩrie kuga, mũraika, nyambate biũ. Kĩhinga gĩkĩ ndĩkĩhĩtũke. Kũhĩtũka kĩhinga, we, kũu nĩkuo tũgũagĩra igerio. Woka warũgio hau. Tiga gũtinda njĩra ĩno ya tendera wĩna ngambuti mũraika. Ngerera ĩno tu tondũ ĩno ũnyonirie. No. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo andũ nĩ marumaga Ngai nĩ tondũ wa ruo. Mũthuri ũyũ ararigwo Ngai ekũ, na ruo rũtirĩ thĩinĩ wake, mwĩrĩ wake ti mũhutie nĩ mũgima. No tondũ wa kĩga gĩake kĩmwe nĩ kĩhutie, akarigwo Ngai ekũ. Ruo nĩ njũĩ rwana gũtindĩka, ũkarigwo kaĩ Ngai ekũ. Thĩna nĩ njũĩ wana gũikarĩra, ũkarigwo kaĩ Ngai ekũ. Kaĩ Ngai ũyũ ekũ. Maruo manaingĩhĩra andũ ariũ na arĩ ithe witũ. No ndũkanakinyĩre bo, arĩria ngoro yaku rĩu wĩna hinya. Ndũkanarume Ngai ngoro yakwa. Ndũkanatirike Jehova. Rũrĩmĩ rwakwa ndũkanarume Ngai. Na ndũkanorie ciũria nditũ cia Ngai. Rĩngĩ Ngai nĩ akũgeragĩria handũ. Na ndimenyaga nĩkĩ Ngai nĩ andehagĩra andũ arwaru hau hau. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ Joska. Ũcio mwanake nĩwe ũthekagia. Ũndũ ndarũgama harĩa Naivas ndiũĩ nĩ atĩa ndendaga gwĩka. Mwanake aranjĩta ta kahĩĩ gake, we toka. Ngĩrigwo ũyũ anjĩta atĩa. Toka tafadhali. Ndagũthaitha oka. Ngĩthiĩ. Ndĩnyihĩtie. Ndagũthaitha. Ambata haha igũrũ thibitarĩ ũndĩhĩre cindano ya insulin ya cukari. Thecwo ũhonokie muoyo wakwa. Na Hĩndĩ ĩyo mata maihũrĩte kanua nĩ gũtua ũratua mata. Na maitho nĩ mathũkanire. Ngĩmwambatia, ngĩthiĩ ngĩrĩha cindano, agĩthecwo cindano. Thutha wa ndagĩka 5 ngĩona haiya mwanake nĩ acoka normal. Wahota gwĩtĩa uge rĩu nĩ aramenya hihi no areta. We na nĩ ndaiyũrĩtwo nĩ ga spirit kau ka ũririkanage tũrĩ andũ. Akĩnjĩra atĩ nĩ ndetĩkia kwĩ Ngai. Ndetĩkia kwĩ Ngai. Ingĩatũmire arume Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, to gũkorwo wanatuĩka kikwaso gĩa gũtũma andũ marume Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũruma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũgerie kũwĩciria na njĩra njariĩ. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na ũgĩ mũingĩ na kiugo kĩnene gĩake, ndũkaigue thĩna kwandĩka ũrĩa mũranyandĩkĩra ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kamũrainĩ ga 10. Wa gatano akĩonereria mbakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga. Gũgĩgĩkĩrwo nduma. Andũ magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo, ariũ na arĩ ithe witũ. Na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua nĩ ũndũ wa ironda ciao. Na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Angĩkorwo twanaruma Ngai na twanarota andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũrekere. Andũ manaruma Ngai, andũ mananyũrũria Ngai, na andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai, na matithiaga matukũ maingĩ na mũhingũrie maitho muone. He mũndũ ũmwe ũnjũririe atĩrĩrĩ, Bishop Sunday nĩ tuokĩte kanitha Njatheinĩ, na he ihoya wahoire ũhĩtũkĩte. Ka kũrĩ ũndũ ũngĩhanĩka nĩ tondũ wa thamaki a thĩ kana nĩ tondũ wa atongoria a thĩ? Ndamwĩra tũtikwamba kwaria ũndũ, reke twambe tũhoe. Raini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũraika-inĩ wa gatandatũ. Wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũĩ rwĩtagwo Farati. Maĩ maruo magĩkĩhũa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ũhoro ũyũ haha, ũhoro ũrĩa ũkuanĩte haha, ariũ na arĩ ithe witũ, raini ĩno, mũraika ũyũ wa gatandatũ, nĩ harĩa nyambaga kũmũinĩra rwĩmbo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Ti ũhoro ũtemanĩtio, nja ĩno inyuĩ mũmĩũĩ, ũtemanĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũĩ. Ti ũhoro ũtemanĩtio, nja ĩno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndahakĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩgetha tũnyite wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkũingĩra reference-inĩ cigana ũna, tondũ no anga tũkĩrĩ na ihenya, githĩ ti tũthome kahora nĩgetha tũteithĩke? No anga he handũ twathĩrĩirie atĩ nĩ tũkũnina syllabus ĩno na nĩ ĩkũgarũrwo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũũĩ rũrĩa rũnene rũrĩa rwĩtagwo Farati, maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ĩ rĩu athamaki aya nĩ arĩkũ makoima irathĩro-inĩ rĩa riũa? Tamba ũnyite nũti ĩyo ũnjĩre nĩ arĩkũ, ũngĩciria nĩ arĩkũ, nĩ athamaki arĩkũ aya makoima irathĩro-inĩ rĩa riũa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbakũri ĩkĩonererio rũĩ rũrĩa rũnene-rĩ, rũrĩa rwĩtagwo Farati-rĩ, atĩ maĩ maruo magĩkĩhũa magĩthira. Maĩ marahũa nĩgetha njĩra ĩthondekwo. Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũrathondekerwo njĩra? Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũrahũithĩrio njũĩ? Nĩ athamaki arĩkũ aya, nĩ anene arĩkũ aya marathondekerwo njũĩ, marahũithĩrio njũĩ? Reke tũthome kamũraini ga 13 ũthikĩrĩrie nĩgetha ũnyitithanie ũhote kwenjera gĩcunjĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra tũingĩre verse 13. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia. Maroho maya nĩ matatũ, nĩ marĩkũ? Ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma thĩinĩ wa kanua ka ndamathia. Reke tũthome. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa, ndamathia ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Haha nĩ tũgwetha ũhoro wa ciũra, tũmenye kĩũra rĩ gĩkoragwo na roho ũrĩkũ. Kĩũra rĩ gĩtũmagwo kũ na kũ. Andũ arĩa me level ya gũtũmĩra andũ ciũra rĩ, ũhoro-inĩ wa mĩhianano ciũra tondũ nĩ ikĩrũgarũgaga rĩ, me level ĩrĩkũ ũrogi-inĩ wao na ngathĩ-inĩ ciao? Nĩ makinyĩte level ya sorcerers? Nĩ makinyĩte level ya ũhoi wa mĩhianano igũrũ mũno? Haya, mũrathi ũyũ wa maheni rĩ, tũkũmuona kũ? Maroho maya matatũ maroima kanua ka ndamathia rĩ, nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũnyite na nĩgetha tũmenye. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ta thikĩrĩria kamũraini ka 14 ũigue wega. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Ugai ameni. Nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũgũtaũkwo ona twathoma 15 ndũkamake na 16 tondũ no tũgũcoka thutha. Nyendaga gũkũ-highlightĩra ũguo nĩgetha nawe ũka meditate onawe ũkarikĩra, ti ũingĩre nguo-inĩ, nĩ ũingĩre maru-inĩ. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai atũtaũrĩra maandĩko. Roho mũtheru wa Ngai atũtaũrĩra maandĩko. Na level ĩrĩa tũkinyĩte nĩ ya kũheagĩrwo kiugo twakinya kĩgongona-inĩ. Tondũ ũguo nĩguo niĩ ndariĩ. Kiugo nĩ gĩa kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ndakinya kĩgongona-inĩ gĩaku ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatarĩte andũ aya? Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atĩa ũrenda kũrutana? Ta reke tũthome raini ĩyo ya rĩrĩ ya 15. Haha ũthikĩrĩrie mũno tondũ haha nĩho andũ othe moĩ ũrĩa mwathani egũka. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, ngũka ta mũici kururĩra watoka ũndũ kiugo gĩkĩ gĩkoragwo kũ gĩkoragwo kũguũrĩrio. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũikaraga ehũgĩte na amenyereire nguo ciake ndakae gũthiĩ njaga. Haha njaga nĩ tũkũrora mũno na onwo aconoke. Njaga itũ ĩkũ? Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Reke ndĩmũthomere 16 nĩgetha twambe tũhurũkĩre hau, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũguũrio 16 16, no nĩ tũkũmĩthoma, nĩ tũgũcoka na thutha. Haya, tũthikĩrĩrie ũigue. Na nĩmakĩmonganirie kũndũ kũrĩa gwĩtagwo na Kĩhibirania Harimagedoni. Nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana weru kĩanda-inĩ kĩa Magido, Magidoni kũrĩa mbarerũrĩire. Bwana asifiwe sana. Ni werũ wa Magido maraĩ ecacĩire arĩa aitũ mũtiũkĩre. Magidoni kũrĩa mbarecacĩire na kwĩna ruo rũingĩ mĩthingi ya ndaimono Ngai ndũtũiguĩre tha Magidoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũkwamba kũingaingĩra ũhoro-inĩ wa mũraika wa gatandatũ tũtanaingĩra mũraika-inĩ wa mũgwanja, nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maya me paragraph ĩno ya raini ici ithatũ inya, na nĩgetha tũtaũkwo mũno na mũreke nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference cigana ũna, na nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo tũgũcoka kuma kĩambĩrĩria tũke tũkĩte ũguo. No tũkũingĩra thĩinĩ wa mabuku ma nabii nĩ tondũ wa arathi a maheni. No tũkũingĩra kũndũ gwa gũtwĩkĩra hinya na gũtũũmĩrĩria. Reference icio ciothe nĩ thengio Ngai, tondũ kũrĩ iria ciĩ haha na kũrĩ iria ciĩ mũtwe, na ciothe nĩ ikũnyitana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani amũrathime. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndoigire kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo? Tũtigĩtũrio muoyo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũtikĩmenyererwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũtikĩrĩithio wega nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũtigĩtungatwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ta reke njokere handũ hanini tu ũhoro wa ndakae gũthiĩ njaga na onwo aconoke. We Mwathani arogocwo. Menyerera nguo yaku ya kĩhikanio, menyerera nguo yaku ya ũhonokio, na ndũkae gũthiĩ njaga, njaga yaku yonekane ũconoke. Nĩ tũkwaria ũndũ ũyũ na njĩra njariĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu meciria ma andũ macoka miniskirt-inĩ, macoka mĩbuto-inĩ, macoka tũkuo-inĩ tũkuhĩ, no tũgũtuorotai. No rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũcio mũnenanene. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũrĩithie na amũmenyerere. Na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa ingĩgũtiga nakĩo nĩ ũmenyerere, ndũkae gũthiĩ njaga, na wonwo njaga yaku ũconoke. Menyerera. Tũkinyie hau. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ngai Twanarota twĩ njaga. Guũrĩria andũ aya, tondũ andũ aya Ngai manarota, manarota na spiritual husband na spiritual wife, njaga yao ĩkoneka nĩ maroho mataũrĩre mũgambo ũyũ na wĩkĩre kiugo thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa kĩhũthũ kĩrĩa mekũnyita kana kĩritũ kũgerera roho-inĩ wa Ngai na mataũrĩre, tondũ njaga citũ nĩ cionekanĩte. Na tondũ wĩ Ngai, tũrekere, tũrekere. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ njaga ciao nĩ cionekanĩte. No rĩrĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũhotanaga. Rĩithia nginya mĩĩrĩ ĩno, tondũ njaga ici citũ nĩ cionekanĩte kwa ngoma, nĩ cionekanĩte kucimu. Nĩkĩo maroho matũmagwo magoka gũkoma na atumia na athuri, magakomwo marĩ, magatũmwo marĩ airĩtu, magatũmwo marĩ arũme. Na andũ aya makamũkĩra maroho maya kuma ũmũthĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njaga itũ ndĩkuoneka kucimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie. Wĩra ũyũ nĩ waku, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhithe mũno guoko-inĩ gwaku Ngai, ũhithe mũno ũtorani-inĩ waku Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thũ ibangĩte, kana ũrĩa ingiuga, kana ũrĩa ingĩka, no gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno, na ndamũtigithũkania na iroto njũru cia Caitani. Ngai wĩ Ngai, we ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio na ũtaũku, nĩgetha tũthome kiugo gĩkĩ tũtikae gũconorwo nĩ ndamathia. Kwaya gũkorwo hinya wa ũndũrũme witũ nĩguo ciarithagia ciana kwa ngoma, tondũ nĩ wareheirwo spiritual wife. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno. Kwaya gũkorwo hinya waku wĩ mũtumia nĩguo ciarithagia ciana kwa ngoma, kana nĩguo ũrutagĩrwo magongona, ũgaikĩria airĩtu makahũra ũmaraya, nake makahũra ũmaraya. Nĩ ũhoro mũritũ, nĩ gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Wĩharĩrĩrie tũtũngane nawe mũthenya wa rũciũ rũcinĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai. God bless you, God bless you. Na ũngĩteithio kũruta indo ciaku, rutaga ona ũterĩtwo, nĩ tũgimarĩte rĩu, ona ũtaririkanĩtio, nĩguo twerirwo nĩ Margaret Gatua. Nĩ ekũhoya Ngai ũndũ ũcio ũthire, ndũkoimage kanua-inĩ gakwa, na ngĩona nĩ ekĩrwo mũrigo ũcio nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruta wĩra wa Ngai ũtekũringĩrĩrio. Ũgokĩra rũcinĩ rũmwe ũkoiga nĩ ngwĩka ũndũ mũna na mũna na mũna, ndeithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtikĩgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Mũthenya wa Sunday ngathoma njatha-inĩ, nĩ tũgakorwo na kĩgoco after service, nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ ararutũrũra andũ ũkombo-inĩ wa Misiri. No thikĩrĩrie na ũnyite. Ngai nĩ ararutũrũra andũ ũkombo-inĩ wa Misiri. Na wetĩkĩra kuohoka ũkombo-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ woima ũkombo-inĩ, na ngombo ti kaingĩ ciumagaraga na kĩndũ. Woimagara moko matheri, umagara na Ngai. Hau ũgwĩtĩra Ngai nĩho hinya waku ũkuonekanĩra. Nĩ ũhoro naguo Tũkũbatara kũwĩciria mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo tũkamba gũkorwo na igongona rĩa kũhoera mawĩra, tũgĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Tũtigũteanga ihinda, ndigũteanga ihinda hĩndĩ ĩngĩ. Na angĩkorwo ndanateanga ihinda Ngai ahete, Ngai andekere. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you.